Itũũra-inĩ rĩa Saiti Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkirĩte kĩeha na ihoru, aikari magĩtigwo na ndeto ya kĩeha ya kũragwo kwa mũirĩtu na thutha mwendwa wake ayũraga na njĩra ya gwĩtheca na kahiũ. Aikari maugĩte atĩ erĩ maraikaraga nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora na thutha wa thikũ ĩmwe maranegenania na nĩguo gũcũthirio na makorwo erĩ makuĩrĩire thĩiniĩ. Kwa tuthũka ũndũ watũmakia kuona mũirĩtu na mwanake moraganĩte magathecana. Ũndũ ũcio nĩ wakĩeha mũno na nĩ watũmakia, to ũcio nĩ mũirĩtu njũĩ, customer yakwa niĩ nyendagia iria haha Saiti. Saiti ndabũrĩrwo thimũ nĩ mũrata wakwa anjĩra kwĩ andũ moraganĩte gũkũ na nĩ mũirĩtu na mwanake na merutĩte moyo na njĩra ya kũragana. Borithi nĩ cioka cioya mĩĩrĩ ĩyo ciatwara nyũmba-inĩ cia arĩa cigagwo arĩa akuũ. Maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩrigano wa magigi gĩko ta gĩkĩ kũhanĩka, kuona atĩ aya erĩ mararĩ andũ ethĩ. Ũmũthĩ nĩrĩo ndakora andũ meyũragĩte me merĩ marutwo nyũmba nĩ thigari matwarwo nyũmba-inĩ ya andũ arĩa akuũ. Na rĩu no tũboe Ngai mũno, njensi ũngĩkorwo mũndũ ndarakwenda mũtigane kĩa wega, mũndũ athiĩ na mũtũrĩre wake. Maabitha a borithi makiuga atĩ kũrekũĩrwo mũndũrũme ũyũ nĩwe ũrambirie kũraga mũirĩtu na thutha aregera ngero na nĩyo ĩracũngĩrĩirie gũkua. Na thutha wa maabitha a borithi kũingĩra nyũmba ĩno matũngirwo nĩ mĩĩrĩ ya erĩ makomete thĩ ihũrĩtwo nĩ thakame, ũndũ ũrĩa ũronania atĩ kũrarĩ na mbara. Gwĩ kũndũ kũraganĩtwo, nĩ ndoka twoka twakora nĩ mũirĩtu na mwanake moraganĩte, tondũ nĩ ũrĩa kũnjĩraga tondũ niĩ ndinamona, nĩ kũigua ndaigua atĩ mwanake uma mũtinie haha na mũirĩtu uma mũtinie nda, no niĩ ndinamenya tondũ. Mĩĩrĩ ya erĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũ, gũkũ maabitha a borithi makiuga atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.